Jamii ya Mlembe katika kaunti ya Nakuru hatutawahi kuwa on the menu, tutakaa kwa mesa mahali ambapo uongozi itakawia na sauti yetu lazima isikike. Ariari arenda kura yao ni ODM koguo Kindiki ni haragirie kwehera na ndakanacoke na ngo gwitu akiuga Gambu already eritwo. Ni mathaa mega ma miaraho ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa mugwanja. Fidelis Wang'ang'a. Onjoria mwena wa Githurai Ruiru kaunti-ini ya Kiambu riu ni mareganite na mubango wa ruhonge rwa gwaka barabara nene guku bururi-ini Kenha wa kumahamurithia. Onjoria aria mendagiria kwina barabara nene ya Thika nio mahutitio muno ni mubango uyu riu makiuga matire na kundu kungi mangihurira biashara ciao. Onjoria makoretwo makigucania na Kenha kwa ihinda iraya kuria ona mana momorerwo ibanda ciao. Moses Gige ni aratariria. Kuringana na notithi ya ruhonge rwa Kenha, onjoria ya aria mendagiria hakuhi na barabara ya Thika mwena wa Githurai mabatie gukorwo mathamite gugikinyiria tariki 16 mweri uyu wa keri. Undu uria onjoria ya maugite matigutia na matikwehera haria mathukumagira. Wengi wenyu wale maybe mastall mavuli na nini mnauzia kwa service lane. Service lane haikuwekwa ya kufanya biashara. Ukweli uongo. Service lane ni ya kufanya nini? Ya magari, at least magari zimetoka kwa highway zipite huku zichukue abiria ama zishukishe abiria na zipite ziende. Hiyo ndio kazi ya service lane. So kwa sababu tuliona kuna hiyo shida, kunatokea hiyo shida ya mambo ya magari kuzuiana na kukuwa na jams yote hapa hapa kwa interchange ya Githurai, tuko na mpangilio ya kufanya nini? Ya kuongeza lane zingine. Fanya mipango yenu, mkae mkijua uchumi wa Githurai unakuwa kwa hii barabara. So kama munaelewana vile tutatoshea pale kwa ile soko, kwanza mudhibitishe hiyo ikuwe ina stahili kwetu, lakini kwa barabara hatutoki. Matongoretio ni Stephen Kimani. Onjoria ya maugite Kenha ndia makuruhanirie hari gukinyaniria itua riri. Kwa hivyo kila mtu ni important. Kwa hivyo tukiendelea na hii maneno, kila mtu akuwe ameushi na isifike mahali tuambiwa ati mtu atatoka hapa awache kufanya biashara yake aende akahangaikia wapi huko nyumbani. Hiyo kwanza, hiyo tukatae hiyo. Kwa hivyo hata kama tuko na mazungumzo, lazima kila mtu akuwe anaamukia kwa biashara ya. Sami Onyango akiuga riri tirita ria mbere Kenha yanahamurithia onjoria ya na gutire tabarira Kenha ya bikaga haria onjoria ya mathukumagira. The person who is a low income earner is struggling to find ways of taking their kids back home, and we just turn out and give a 7-day notice to them to be evicted from that particular location without even having a public participation. Kama hakuna kitu wanafanyia, waache hiyo kazi wafanye kazi. Ino ni session ya Inoro FM Githurai Ruiru. Nani njitagwo Moses Ngige. Riu tugukire uteti wa ngayano ya Iturwa mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka ukite no uthiete na mbere kaunti-ini ya Naikuru. Muingi hamwe na atongoria kuma ruriri-ini rwa Baluya na aria maikaraga kaunti-ini iyo riu marenda magathukirwo giturwa kia munini wa gavana kaunti-ini iyo ithurano-ini nene cia mwaka ukite. Maugite rita riri magaikia kura ciao gikabo-ini kimwe toria Robert Wamaina aratariria. Ni atongoria na muingi wa ruriri rwa Baruhia aria namba yao ithiete na mbere na kuongerereka ituri ngurani cia kaunti ino ya Naikuru. Ruriri ruru rugitira iturwa cia atongoria bunge-ini ya Naikuru riu na kayo kamwe makierekera giturwa kia munini wa gavana ithurano-ini ciokite. We shall only engage with like-minded leaders where our issues are to be properly addressed. We purpose to be on the table and not on the menu. We do appreciate what we've been accorded to our people in the county government of Nakuru. But we are saying going forward, we need more than that. We shall expect anybody will be come to the negotiating table to be prepared on the position of Deputy County Governor of Nakuru. Kuringana na MCA wa ward ya Olkaria gicigo-ini bunge kia Naivasha niwe Peter Palanga augite thengia wa gukorwo ruriri ruru ruri na iturwa ruthukiirwo ni thirikari ya Governor Susan Kihika riu marenda kwambabatira nginyagia gacumbiri
utongoria na uteti wa kaunti ino ya Nakuru. Ule uamuzi ambao umewekwa hapa umefanya mazungumzo na si leo tu. Jamii ya Mlembe katika kaunti ya Nakuru hatutawahi kuwa on the menu, tutakaa kwa mesa mahali ambapo uongozi itakawia, na sauti yetu lazima isikike. Na mwito wetu ni mmoja tu, viongozi wetu na jamii yetu ya Mlembe wajiandikishe kama wapiga kura. Tutawaelekeza mahali watapika kura, iwe ni kura ya MCA, iwe ni kura ya mbunge, iwe ni kura ya governor. Na kayo kamwere umuige kuma rorere-ini ruru ni mathingatitwo kuyandikithia na njira nene ta ikia kura niguo uge wao kaiguika kugerera kura mwaka ukite. And we have said this time round, anybody who wants to go for a governor, sisi Waluhya tumesema we shall settle for nothing less than the deputy governor. Na ule mtu mwenye hata tupea nafasi ya deputy governor, sisi hatuna nafasi yake. Kumekuwa na kasumba ya kwamba Waluhya wenye wanaishi kaunti ya Nakuru hawajasikana. This time round tumesimama kama sauti moja na tutapiga kura kwa kikapu moja. Tunasi Waluhya wetu wote wenye wako Nakuru County wajiandikishe hapa. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Ihinda-inĩ rĩu mũingĩ nĩ ũrutĩte maoni ngũrani thutha wa kĩama kĩa ODM kuga gĩgũkorwo gĩgĩkinyĩra gĩturwa kĩa mũnini wa president mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Amwe arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro maugĩte President William Ruto nĩ abatairio nĩ kura cia kĩama kĩa ODM, na kwoguo harĩ ũhũthũ arorie maitho mwena ũcio na wathathauria maũndũ moteti magĩkindĩra ndeto ĩyo, makiuga ũteti-inĩ ateti matongoragio nĩ mwĩyendo na ũrĩa mangĩgunĩka. Joel Kimani wa Njuguna na akiagĩtarĩria. Lakini deputy president, usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve. Nĩ mĩario ya nahau gabere ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Daktari Oburu Odinga akĩrĩra mũnini wa president Professor Kithure Kindiki atĩ kĩama kĩa ODM gĩtirĩ na bata na gĩturwa kĩa mũnini wa president. Orĩrĩ kĩama kĩu kĩiguithanĩirie kũrutithania wĩra na kĩama kĩa UDA na ona mũno makĩria mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ĩndĩ thikũ nini thutha ũcio Oburu akĩonekana kũgarũrĩra mũrũgamo wao, rĩu akĩanĩrĩra kĩama kĩa ODM gĩbatairio nĩ gĩturwa kĩa mũnini wa president kũngĩkinyanĩra nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Nĩ ndeto ĩrĩa ithiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka Kenya na atongoria athure a Kenya makiuga ũndũ ũcio ndũbatiĩ kuoywo na ũhũthũ. Kuona mĩario ĩyo nĩ mweneni wa kuonania Professor Kithure Kindiki aya gũgatunyũkithio gĩturwa kĩrĩa anyitĩrĩire na gĩcoke kũnengerwo mũtongoria kuma kĩama-inĩ kĩa ODM. Ngũria Kindiki atĩrĩrĩ, to no ũrathiĩ ũgĩtetagĩra mũndũ ũyũ rĩ, ũrenda gũkerwo atĩa kana ũrenda kwĩrwo na thiomi irĩkũ ingĩ ũngĩigua kwĩrwo atĩ gĩtĩ kĩu gĩaku ndũrĩ ho 2027. Ũndũ wa mbere Ruto nĩ aramenya ndarĩ na kura gwĩ Gĩkũyũ na ndũrĩ kura akamũrehera. Arĩa rĩu arenda kura yao nĩ ODM. Kwoguo Kindiki nĩharagĩrie kwehera na ndakanacoke na gũkũ gwitũ, akiugaga mbu already erĩtwo. Kũringana na Elijah Njoroge mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti kuma mwena wa Elbagon Moro, augĩte Kindiki ndabatiĩ kuerera mĩario ĩyo na ũhũthũ, kuona nĩ kuonania kũrĩ na njama ya kũmũtunyũkithia gĩturwa kĩu o rĩrĩa akoretwo akĩhũthĩka nĩ President William Ruto kũhũrĩra ndebe tabarĩra cia thirikari kĩrĩma-inĩ. Njoroge akiuga kĩngĩkorwo kĩrĩ gĩconoko kĩnene kũrĩ Kindiki agĩtunyũkithio gĩturwa gĩkĩ o rĩrĩ akĩoereire thutha wa ũrĩa wakinyitĩrĩire Rigathĩ wa Gachagua kwagũrwo. Ingĩmũria atĩrĩrĩ, akorwo mũrutwo mwega wa history, amenye na Rigathĩ wa Gachagua arĩ oho, okĩre na nungĩre kahũa, eke mathabu make wega ma gĩsiasa, amenye hiti ingĩenda kũrĩa mwana wayo yambaga kuga aranunga mbũri. Mathabu macio agĩka eherie gĩtĩ kĩa deputy president beyond 2027. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na tũrĩa ũteti-inĩ nĩ atĩ mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ ũrĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kũnina marakara kũrĩ thirikari, akiuga maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka ũteti-inĩ wa bũrũri
niguo mutugo wa ũteti. Augĩte marakara ma aikari aya maya gũgatũma mage ũtongoria wa thirikari thĩinĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Arĩtie arĩ taũni-inĩ ya Nanyuki arĩtie arĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa ningĩ augĩte maũndũ marĩa marakarĩte ikari magomeire ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ. Nyinyi wa Kikuyu tumekuwa ni kama sisi tumekosewa sana kuliko Wakenya wengine. Ukiuliza huyu mama ambaye origin ni Samburu, mwingine ni wa Marsabit, mwingine ni wa Isiolo, mwingine ni wa Muruya, watakwambia sisi tuko na serikali. Swali ni moja, kwani hawa hawalipi SHA, hawalipi pesa ya housing, hawalipi kodi? Yaani sisi wa Kikuyu ndiye tu tumeumwa na kodi, tumeumwa na Rais William Samoei Ruto, kabila wengine wote Kenya wako na yeye. Tugitigana na icio ni ati thirikari nene ni yambikite mihango ya waki wa nyumba cia gukomo ni arutwo thukuru-ini wa guthomithia kothi cia moko wa Olkalau. Cukuru uyu uria uri na makiria marutwo 400 ukoretwo githomithia kothi ngurani kwa ihinda ria miaka 4 kuma riria wambiriirie tauni-ini ya Rũriĩ. Simon Ngure ni aratariria. Aikari tauni-ini ya Rũriĩ maugite wonjoria ni ukoretwo warahukite na gikiro kinene, kuona arimi ni makoretwo makiona thoko ya magetha ma migunda yao kumana na namba ya arutwo kuongerereka thukuru-ini ucio. Namba ya arutwo igitanywo kuongerereka riu kandarathi ya gwaka nyumba icio irikitie kuheanwo. Anake itu itura riri ni maguteithika na mawira, atimia mama boga akwendia boga harana ni mateithika nginya andu akuruga. Koguo turauga Rũriĩ tutigugo twi haria turi ringi. Maugite arutwo makoretwo makiinuka micii na angĩ gũkombora nyũmba kũraihu na cukuru na ikĩro cia gĩthomo cigakorwo cicokete na thĩ. Makiuga rĩu ona arutwo kuma nja wa Olkalau nĩ megũkorwo na kanya ga kwamũkĩra gĩthomo kuona nĩ marĩkoragwo na gwa gũkoma thukuru-inĩ. Wona ciana yakwo nĩ tũkũgĩa na ciana nyingĩ, na koguo itũra rĩrĩ andũ a itũra rĩrĩ nĩ megũteithĩka na maũndũ megiĩ biacara ona kũrehaga indo na kwendia indo thĩinĩ wa cukuru ĩno itũ, na ciana citũ nacio nĩ tũkũgĩa na chances nyingĩ cia gũthomithia ciana citũ thĩinĩ wa TVET ĩno itũ ya Rũriĩ. Mwandĩki munene wa thukuru ucio Rufus Kiuna augĩte marĩ na arutwo makĩria ma 400 na oho akoria aciari gwĩtĩkĩra ciana ciao kwamũkĩra mathomo maya nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra handũ ha gũikaraga mĩciĩ matarĩ na kothi na wĩra. Arutwo aitũ nĩ megũteithĩka mũno tondũ for now tũtihotaga kũmahost gũkũ cukuru thĩinĩ, koguo we also fear for their security as much as they are residing outside there in hostels cia andũ kĩũmbe. Ne tũtiramenya ũrĩa maraikara, no tũkiuga tũgũkĩhope na tũgakĩũria landlords magerie makĩmaigĩre security. Guka kwa hostel ici haha nĩ igũtũteithia mũno even in kũgĩa na population nene tondu for us tũtingĩhota kũingata mũrutwo aingĩrĩte cukuru na akanjia gwĩka kothi in between the term. No landlord arega kũrĩhwo mbia ciake nĩ ekwĩra mũrutwo ũcio kana ahinge nyũmba na nĩ kũ discourage mũrutwo ũcio gũthiĩ na mbere na kothi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Aikari tauni-ini ya Nyahururu ni magomeirwo ni thina wa unyihu wa mai na ni thina marauga makoretwo naguo kwa ihinda kuria riu maranywa mai matari na uma wa kuria maumite magitigira riu kuhofanirio ni mirimu. Patrice Mbili ni aramurika makaya mao. Mai mena thina muno kuoneka, turanywa mai moru muno, ona ukinyua mai macio ona na njira maroneka nayo ni mai mena mucamo moru toti mega. Aikari aya a mucio uyu wa Nyahururu niguo matariirie maruru mao na marakara mao maingi thutha wa mucio gukorwo tari na mai, kuria riu maugite makoretwo magithi gwetha mai kundu kuraya na ndemu-ini na kuria marauga ni maretigira tuthuka kwa mirimu, makiuria na kuhinyiriria thirikari ya kaunti ya Laikipia rungu rwa gavana Joshua Irungu kuhitukira ruhonge rwa gutangikira mai thiini wa thirikari yake kumatangikira na kunina thina uyu hatari ya marigu. Gavana witu Joshua Irungu na MCO witu Irene Wacuka ngihoya muturore horo wa mai tondu mirimu itungetheire na no ututhuke murimu moru muno utangika kihonia. Tungihoya mutwethere mai matheru na menya tukuona mai matheru ma kunyua. Uria hucianite no horo wa mai guku gwitu Nyahururu Laikipia, please ageria muno uria mai mangiagira tondu mai macio no maturehere nginya mirimu na korwo ni biro yatu aguka iroka biro nene muno, biro nene muno na nginya ringi ni mai tutahuthirite mai ni mouhai bila maji hakuna uhai. Malaria ihinda-ini riri matura-ini maingi thiini wa kaunti ya Laikipia muingi no uthiite na mbere uthinika na gucaka iguru wa wagu wa mai muno ihinda-ini riri iyo anario rithiite na mbere kwara. Maji iko gumu sana kupata, tena ile maji tunapata ni maji chafu sana. Igeria ya kwaraniria na mujumbe wa wodi ino ya Igwamite ndirĩringĩte ihiga thutha wa
wa kuhura imu itekuyo ngeripata Inoro FM kuma mushini wa Nyahururu Jetago Patrice Simbili. Na riboti iyo niyo igututirihira mohoro maitu maithaa riri amukira mohoro magiona cihanda thaa 8 Jetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho niundu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Neitharia kurikiria nikiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru kurikiria kiroho. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM ni tukureheire changamkia Christmas promotion. Ni turakuhe mweke wa kwihotanira mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki igereima Mesiri. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Hihi ni wĩithĩranĩtie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM ni tukureheire changamkia Christmas promotion. Ni turakuhe mweke wa kwihotanira mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ.
we wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni na gũtangĩre ũguo ingĩre gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria. Ani honokete Jesu nĩ mwathani njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩre ũguo ingĩre gũkwĩra. Ĩno nĩ Friday ya kerĩ ya mweri wa February kwerwo atĩa na no tũrathiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na nĩkĩo ndoka nĩgetha ũmũthĩ twĩneane na tũhoe Ngai na tũmũthaithie atũririkane na atũiguĩre tha na atũrũmbũiye mũndũ rita rĩake na agomane na mabataro maitũ nacio ngumo na ũgoci icokerere mwathani Ngai witũ. Na ũhoro wanakinya hau nĩ ũtũme request ciaku cia mahoya kũgera SMS ya 22989 kuria kwa X @Inoro kana mũturu wa mũirũ kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ Blessed and Favored na me diaspora na silent listeners haria hothe mũrĩ na kuria kwa YouTube tũrĩ kuo karibu sana na nĩgetha tũhoe hamwe twĩkĩrane hinya na twĩtĩkie Ngai hamwe ona tũmũthaithe atũririkane ona buraturĩrie ona agomane na mabataro maitũ nĩ kwĩrekereria harĩ mwathani na kũmwĩhoka mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na tũkĩrĩ hau ũririkane gũkũ mũthĩ ũyũ wa thĩ yothe wa gũkũngũĩra radio. Thank you so much nĩ gũthura Inoro FM. Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na andũ-inĩ nginya memerekio thĩ Inoro FM. God bless them. Ona mũthikĩrĩria witũ Ngai akũrathime ona nĩ gũtũra ũtũnyitĩrĩire no tũthikagĩrĩria ona arĩa monjorithagĩria gũkũ othe. Thank you so much. Na rĩu ũhoro wanakinya hau kũrĩa gwachangamkia kwĩna mbia ciaku nĩ wikendi tũraingĩra nĩ ũrabatara mbeca ta rĩu kwĩna makĩria ma ciringi mirioni 1 ikaneanwo rũciũ Sunday naguo down ĩrambatire nĩ gũkana 200,000 ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ hihinya *236*2# *236*2# ũcokie ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro weterere mbeca barivari na changamkia ndigatha kwa mũtakinyĩtie mĩaka 18 ciothi no igũkwĩra mecio thake na ũigĩrĩrĩki na changamkia nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297 Muciĩ watu ginotana na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũikara standby nĩ gwĩthagathaga tũigue kiugo gĩa gũtũtongoria na tũhoe nginya hoe na arĩa mekwenda kũhonoka na mwathani arogwĩka maũndũ mega ũmũthĩ acemanie na mabataro maku na atũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mwathani mũnene na mũtugi nĩ Karinga Two Brothers nĩ Kariuki na Mwangi wao.
nĩ mana ti itherũ nĩ ahumbĩte ũthingu ũhoro wa thakame yake agũthaitha Ngai mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi. Thengio mũno Kariũki, the Karinga Two Brothers, nĩ Kariũki na Mwangi wao. Gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wa ũtugi na ũtana. Kanitha nĩ wa kũrikĩria, niĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Mwathani arogathwo na tũrathime ithuothe na tũririkane maũndũ-inĩ marĩ mothe arĩ thaa mũgwanja irahĩtũkia ndagĩka 30 na nĩ tũgĩthiĩte wega na tũgatwarana wega na tũkehoka Mwathani wega mũno makĩria na tũgetĩkia Ngai atĩ no egũthiĩ na mbere na gũtuonekanĩra ũguo kwa Inoro nginya mbia ciĩkuo kũrĩa gwa Changamkia Crazy nĩ *236 *2# ũgacokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro. Weterere mbeca bari ndakwĩra maũndũ nĩ maingĩ mbia gũkũ kwĩna cio ona to ũguo ningĩ rũciũ rũcinĩ kwĩna makĩria ma mirioni ĩkaheanwo Sunday rũcinĩ nĩ 200 *236 *2# cokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro na Changamkia Crazy nĩ tũkĩnega telefoni BCLB license number 0000297. Oh yes, eni na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda tũingĩre tũigue kiugo na twarĩkia kũigua kiugo nĩ tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya atũthaithe Mwathani. Maandĩko marĩa megũtũtongoria marĩ thĩinĩ wa Hibirania 11. Hibirania 11 tũgũthoma mũhari wa mbere tũcoke tũingĩre mũhari wa kerĩ moja kwa moja nginya mũhari wa 6 na maandĩko makoiga atĩrĩ rĩu-rĩ wĩtĩkio nĩguo menyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama na nĩguo wĩkĩoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ oho. Amurĩ nĩ ũndũ waguo athuri arĩa tene nĩ magĩire na ngumo njega. Mũhari wa 6 koiga no rĩrĩ kana na rĩrĩ gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhoteka kũmũkenia nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa kũrongoria Ngai no kinyetĩkia atĩ nĩ atũire ho na atĩ nĩ woheaga andũ harĩa mamũcaragia ngerenwa yao. Arĩ na ariũ ithe witũ tũraririkania ũhoro wa gwĩtĩkia nĩ ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra ũhoro wa kwĩhoka atĩ ona maũndũ marĩa matarĩ ho marĩ oho nĩ megwĩkĩka nĩ mekũhinga. Ndoka gũkũririkania ũhoro wa gwĩtĩkia ndũkorwo nĩ hinya ndũgacũthĩrĩrie maũndũ ũgĩe na guoya. Ĩtĩkia Ngai nĩ gũkwagĩra nĩ tondũ mũndũ no aremwo no Ngai nĩ ahotaga, mũndũ no atorio no Ngai nĩ ahotaga, mũndũ no akinya mũico no Ngai nĩ okaga. Na nĩkĩo tũrerwo atĩ wĩtĩkio wĩna kĩoto gĩa kũmenyithania maũndũ marĩa matonekaga marĩ oho na nĩ ũgwĩkĩrwo wetĩkia Mwathani. Mũhari wa 2 twerwo atĩrĩrĩ athuri arĩa tene nĩ magĩire na ngumo njega nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Mwathani. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ngumo njega ĩkumana na gwĩtĩkia Mwathani na twetĩkia Mwathani. Athuri a ng'ano ciao na ũhoro wao nĩ ũheanĩtwo maũndũ marĩa mahanĩkire metĩkia Mwathani. Ona ithuĩ twetĩkia na Mwathani tũkũgĩa na ngumo njega tũriugaga Mwathani nĩ anjĩkĩire ũũ no ona arĩa angĩ merirĩrie gũtungata Mwathani ũyũ na gwĩtĩkia Mwathani ũyũ na Mwathani akenaga twamwĩtĩkia na twamwĩhoka na arĩa othe mamwĩtĩkagia nĩ amaheaga ngerenwa yao. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tiga guoya tiga kũmaka tiga gwĩtigĩra. Ĩtĩkia tu atĩ nĩ gũkwagĩra, ĩtĩkia tu atĩ Ngai nĩ egũgwĩkĩra, ĩtĩkia tu atĩ ona tũkĩhoya mĩaraho ya ũmũthĩ Ngai nĩ ekũhingia, ĩtĩkia tu atĩ nĩ ũkũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ĩtĩkia atĩ nĩ ũgũthondekerwo njĩra, ĩtĩkia atĩ maũndũ maya na mabataro maya maku Ngai nĩ ekũgomana namo, ĩtĩkia atĩ ona twĩtĩkie hamwe atĩ mbura nĩ ĩkura, ĩtĩkia atĩ mabataro maitũ Ngai nĩ ekũmarũmbũiya, ĩtĩkia gwĩtĩkia biũ. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩ arĩ kuona agia maũndũ mega hakwehererie mothe arĩa moru ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke. We ndĩrenda tũhoe njoke ho na mekwenda kũhonoka. Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ thengio na nĩ wega nĩ gũtũiga muoyo na gũtũgomithania kanitha-inĩ wa kũrikĩria mĩtambo-inĩ ya Inoro ona gũtũhe mweke tũkorwo twĩho mũthenya ũyũ na tũgagũcokeria ngatho tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia na tũgakũgoca na tũgagũkumia. Nĩ wega twĩna ngatho nyingĩ ciamũkĩre Mwathani nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ ũkoretwo na ithuĩ na ũkona tũkorwo ho no mũthĩ ũtũririkania ũhoro wa gwĩtĩkia, ũtũririkania ũhoro wa kũgĩa na kĩhoto gĩa gũtũmenyithia maũndũ marĩa matarĩ ho meho, maũndũ marĩa tũtonete meho Mwathani Ngai na nĩ ũgũtwĩkĩra
gituongerere witikio niguo nguhoya miaraho eno yo muthi Ngai tuteithie gugwitikia na riria gwikuritu tuteithie gugwitikia ona riria gukurehe thina tuteithie gukwihoka Mwathani ona riria gukurigithia tuteithie Mwathani gukwihoka ona riu tukinyite mwisho korokera athuri atumia anake na iretu na ciana cia ngenge tukira Mwathani Ngai na nigetha uigwe mathaithana maitu na mahoya maitu maukinyira na mutarariko uria mwega mbere ni tukwenda kuherana kumbura mehia na mahitia maitu na tuguthaithe uturekere no tuthambie na thakame ya gaturume twitikirike niwe Mwathani igongona riri gukinyira na mutarariko uria mwega utuigwe wiki gongona-ini giaku Mwathani gaturume ka uthingu Ngai waria mari muoyo etekera gutuohera etekera guturekera tondu tuwe kiria kingigiria igongona riri na mahoya maya maukinyira ni mehia maitu turekere no tuthambie na thakame ya gaturume twahoya Mwathani gwitikirika niwe mahinda maya Mwathani Ngai riu aria akuru aria agima aria ethi aria nini Mwathani aciana cia ngenge tuoka Mwathani Ngai mbere gukwira ni wega ni tondu ni utwikiire twanahoya Mwathani no gatukira ona no tukwenda kuhoya ni tondu ni tuwi ni ugutwikira ni tukwenda gwitikia twina witikio ni ugutuonekanira mahinda maya Mwathani wigocithie na umwe wi mitambo-ini na wothe wina ibataro Mwathani ni tondu ni ukaga no geka no kahingia Mwathani Ngai itikira kuririkana yothi arwaru Mwathani mirimu itiganite aya miri yao iratura aya matindikitwo ni ndwari ame na ruo ruingi aya matuirio ni dawa cia ruo aya matuirio ni dawa cia kurana mathina ma miri iria menayo aya matindikitwo ni mirimu ya kansa mirimu ya higo ya mahuri ya mutwe ya marungo ya manyiginyigi uibo kundu gutiganite HIV asthma arthritis diabetes shukari niguo shukari gutengera thakame Mwathani Ngai ona mirimu Mwathani ngigwetagwo na maritwa ukamakwo no ni ati we kugerera mitunda ria Jesu ahurirwo ni twamukagira ho Mwathani ayothe arwaru mamukire honio mari mathibitari-ini makirigitirwo bururi-ini na nja ya bururi makinyuira dawa micio na angi matireigua me ICU angi me HD Mwathani angi Mwathani Ngai ona ni hindi marethikiria na angi no kugura dawa matiramenya ni atia Mwathani tukwenda twitikia ati ni ukumahonia thiini wa ritwa ria Jesu ona tukihoera aria angi mathinjitwo mahonia ironda Mwathani kwina angi maraharirio nigetha mathie to marute kuona uhotani muingi Mwathani riu ona marigitari twamekira uhako waku Mwathani na nigetha moha ihoronda Mwathani nawe ucihonie thiini wa ritwa ria Jesu aya aruharu ni megutura thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani gatagati-ini gaitu kwina andu mena kiahana ihonu ni makuirirwo ni andu ao Mwathani mena ciuria nyingi cia muturi angiona matigitwo me ciana nyinyi itekumenya ni atia kurathi na uria guguikara Mwathani ona angi Mwathani ni atumia matigitwo ni andu ao Mwathani angi magatigwo mari anini na ciana nini angi Mwathani ona ni athuri makuirwo ni andu ao Mwathani angi Mwathani ni andu amacianirwo nao angi ona ni andu metaino angi ni andu matungataga nao Mwathani horeria ngoro ici ciuritwo ni hinya ciena kiehana maithori Mwathani akiona makwirirwo na andu a miri ndiri arekererio ni tondu wa mabiro Mwathani monekanire thiini wa ritwa ria Jesu maumiriria othe mena kiehana maithori no mateithie Mwathani gutoria na gutura makwihokete na wega waku mahiganage Mwathani na waya mahurukite marohuruka horo Mwathani muiguatha na mutugiro na micii itu na ritho ria tha mirumbuie Mwathani miokere na njira ya mwanya Mwathani Ngai mihande no mirugamie wega ihiko ciothe ihande no irugamie wega ona aria singles umaririkane Mwathani mari single fathers na single mothers Mwathani ona aria matari ciana matuge nacio aria mena cio ikurekia ndagwo niwe na andu aria aritu mohoke wega Mwathani aria marorete kwambiriria micio monekanire Mwathani ni wega Ngai ni turenda ukwihoka muno makiria Mwathani gia kuria gia kunywa gia kwimba na ikaroririkania andu aku nacio maida mario anire aru muno na ngaragu ikehirira Mwathani ukawihonania na nigetha andu aku mone gia kuria na gia kunyuhaga tukwenda guthaitha uturirie mbura mahinda-ini ma riũa riarĩte Mwathani ni tondu we Ngai we niwe mwene indo ciothe Mwathani turirie mbura tuhingurire iguru mbura yure Mwathani Ngai andu aku magie na gia kuria na gia kunyua na umbi waku Mwathani ona buthi nario ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario Mwathani muiguatha na mutugiririkana arutwo othe riu me mathukuru mamenyerere no monekanire no meheranie na mohogwati aria matacokete macokio ririkania arutani aciari na areri Mwathani Ngai nitukwenda na guthaitha Mwathani ututeithie twigomanie kimuhuko tugie na mbia Mwathani Ngai turihe mathire turihwo mathire turihe mbiro tugure indo iria turabatara tugutungate na mbia iria tuhete tutungatera matehotete Mwathani nario ritwa riaku rigocwo itikira guthaithika itikira gutuigua Mwathani
mwathani aramena mawira na thimaga wira wa moko mao aria matari mawira magie namo angi ni methete na magetera ihinda ira mwathani twenda kudikire ati ihinda riri ni tondu wa gwitikia ni mekugia na wira angi meteire interview gathio mahotanire angi ni megete interview meteire maumira mahotanire mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mwega na mutugi na muigua tharirikana andu aku mwathani turirikane no tuonekanire maundu-ini mari mothe mwathani tukwenda kumenyerwo na kurangirwo na kugitirwo niwe mwathani mwagwati ni maingi mitino ni maingi mbukirira njuragano nguraro uici utunyani unyitani migwate unyitani kia hinya unyamarania mwathani garwa no cenjie mitugo na aria mekaga mwathani kiririkana honge iria cigagwo gitiri mbirarũ birithi na arangĩri mwathani ona twaria thakame ya gatũrũme mĩhaka-inĩ ya kũrĩa guothe tũtũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na Ngai mũtugi ĩtĩkĩra gũthaithĩka mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ mena macira angĩ nĩ matĩkĩte macira macio mĩaka mĩingĩ mũno angĩ nĩ hĩndĩ marambĩrĩirie angĩ ona matimenyaga ũrĩa gwathire angĩ ona vairo ciao nĩ ciairwo angĩ mwathani Ngai ona nĩ marigagwo kaĩ gũthiaga atĩa mwathani kĩhoto na ũma ironekana mwathani nĩ wega Ngai tũkĩririkana na menjera na rũmande na thero mwathani Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩwe tuonehoka na tũgetĩkia na tũgeterera tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi mwathani kũrĩa tũrutĩte na kũrĩa gũtũtwara nĩ kũraya mũno makĩria mwathani nĩ tũkwenda kũneana bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku ũririkane ũrũgamie wega ũhande wega ũthamaki waku ũke wĩkwo Kenya ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ twaneana atongoria othe a bũrũri ũyũ mwathani Ngai ũmaririkane ũmahe ũhoti wa gũtongoria bũrũri na njĩra njega njĩra ĩgwete njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtarĩ ũici ũitangi ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ mbũkĩrĩra cia kĩũteti irumi njino mwathani Ngai gũtarĩ gũkunganĩria wara nĩ tũkwĩhoka mũno makĩria na rĩu ũteti wambĩrĩirie kwĩhĩra tũkĩratĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 mwathani tũgũgũthaitha ũgatũhe mũthamaki ũrĩa wĩna ngoro yaku mwathani Ngai ũrĩa mathaga ngoro yaku ũrĩa mwathani Ngai ũgatũhe atongoria arĩa matwagĩrĩire bũrũri ũyũ mwathani nĩwe twetereire nĩwe twĩhokete nĩwe tũtanyĩte mwathani twaria thakame ya gatũrũme igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya twahoera ikonomi ya bũrũri ũyũ nĩ gũkũra twahoera maũndũ ma bũrũri ũyũ nĩ mekwagĩrĩra mwathani Ngai ona to ũguo nĩ atĩ nĩ tũkũhota kũgunĩka nĩ tũrĩkenagĩra bũrũri ũyũ nĩ tũrĩonagĩra wega na tũrĩgĩaga na thayũ Ngai nĩwe tweteire nĩwe twĩtĩkĩtie nĩwe twĩhokete mwathani nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha andũ aku nĩ megũthiĩ kũreana gũkuhe mwathani tũkwenda kũhoera ng'endo citũ ciothe mwathani Ngai atĩ ũtũhe tha cia rũgendo kũrĩa guothe tũkũgera rĩera-inĩ maĩ-inĩ thĩ nyũmũ tũgĩkuo nĩ mĩgithi tũgĩtwara tũgĩthiĩ na magũrũ mwathani Ngai tũkinye wega twaregana na mĩtino na ikuũ mwathani na ndihangio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na mateithagia indo iria ciothe itũkuaga mamenyerere Ngai nĩ wega Ngai wĩ hinya na wĩ mũtugi ririkana kanitha waku ũrĩa wagũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie na ũhande wega ririkana ndungata ciaku mwathani Ngai ririkana ona arĩa ũhonoketio matũũrie kĩonoko na matahonokete mahonokete nĩ ũracoka na ndũraikana Ngai mwega na Ngai mũtugi kwĩna andũ angĩ matũũra mabũrũri-inĩ ma nanja kũrĩa mũndũ arĩ maririkane monekanĩre ũmarũmbũyagie mwathani Ngai na ũmateithie gũkwendaga ona marĩ kũraya na mabũrũri mao na monage wega na kĩrĩa mona gĩkamateithia na gĩkamaguna mwathani we nĩwe mwĩhoko nĩwe mwĩgitio nĩwe thayũ witũ nĩwe hinya witũ nĩwe tũkwĩrekereria na kũrũona mahinda-inĩ maya mwathani tũrĩ mweri-inĩ ũyũ wa ĩrĩ tũrorete gũkinya kĩnuthu mwathani Ngai heana wendo waku kũrĩ andũ othe heana hinya waku kũrĩ andũ othe mwathani rũmbũiya andũ aku mwathani Ngai twĩkĩre makĩria ma marĩa tũngĩciria na tũngĩcũrania Jehova Jaire tũrũmbũiye mwathani Ngai wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha na wĩ mwega mwathani ũkarĩ we kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko witũ mwathani tuongerere wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega mwathani nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi kwĩna andũ ngoro ciao cinamĩte na ikorwo nĩ hinya mwathani monekanĩre no morũmbũiye mwathani Ngai kwĩna andũ matahĩtwo nĩ maũndũ na iũndũ njohi ndawa cia kũrebia na maũndũ marĩa mangĩ magarũre no makũre kuona ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani nĩwe twetereire nĩwe twĩrĩgĩrĩire nĩwe tũtanyĩte atĩ thutha ũyũ nĩ ũgũtwĩkĩra maingĩ na makĩria ma marĩa tũngĩciria na rĩu Ngai mwega na Ngai mũtugi mũthĩ wa rĩndiũ thĩ yothe mwathani tũkwenda kũneana kambuni ĩno ya Royal Media moko-inĩ maku ũmĩririkane ũmĩrũgamie wega ũmĩhande wega ũmĩhe gwĩtĩkĩrĩka mwathani Ngai no ũmĩtũrie thengio nĩ ciamani witũ Dr. SK Macharia vice ya Mrs. Macharia na family yao tũra wĩ Ngai na mwathani na mũrĩithia na mũmatũria mwathani na mũmamenyereri mũmahe ũgima wa mwĩrĩ na mũmonekanĩri maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ wega nĩ ũrũgamĩrĩri wa Royal Media kuma MD wa Shiraru na arũgamĩrĩri arĩa angĩ othe nginya programs director Fred Afune na arĩa othe mahetwo ũtongoria onao marũmbũiye no monekanĩre mwathani Ngai nĩ wega nĩ Inooro mwathani Ngai nĩ wega Ngai na tongoria wa Inooro Jeff Kuria na Benjamin Wanga na rutu wĩra othe Inooro mwathani na makĩria mahinda matũkĩririkana matũthikagĩrĩria mwathani ndamaneana na kũrĩ we aya mwathani Ngai marũmbũiye aya monekanĩre aya
Mwathani gomana na mabataro maya mekage maundu mega igua mathaithana mao na mahoya mao Mwathani magukinyere thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani na wongerere angegia gututhikiriria Mwathani ni wega ni amonjorithagia guku matheremie magacirie mawira mao magie na umithio na gwitikirika Mwathani na wongerere angegia kuonjorithiria guku riu amemereke ino na family cio mundu maririkane Mwathani umeke maundu mega no matongoragie no marumbuyagie Mwathani ugika uguo nanie ndungata yaku na nyumba yakwa ni tugubatahira Mwathani etekera gutuigua etekera guturirikana ithuothe etekera Mwathani kuigua mahoya ma etekera igongona ri na mahoya ma magukinyira Mwathani na mutararika uria mwega etekera Ngai guthaithika riu hamwe na macio kwina andu matumite mabataro ma kugera SMS ya 22989 agene kuria kwa X @inorokei kana @muturu muiro ageme kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored akiona ni silent listeners ageme kuria kwa YouTube ndamaniana na kuri we othe Mwathani Ngai ati o marumbuye no mahingerie ni tondu wa gwitikia Mwathani uromekira o ta uria mangienda ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho uga amen amen uri haria hothe uri itikia no wahingerio ukorwo wi hau na ndwine na Mwathani na ni ukwenda kumumenya ukuga uthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa ona waganu wakwa unjikairio mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere honokia nie hau hani wikire ritwa riaku ni ndahonoka na ndaumbura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen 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 thagio Ngai ni awahonokio maturie kihonoko-ini aria mahonokete mature kihonoko-ini na matahonokete mahonokie turathime ithuothe na twitikirike niwe na mahoya maitu magukinyire na wigocithie na ithuothe tukiingira weekend ino ibere itu Mwathani korwo hamwe na ithuĩ na kuri andu akuothe meko magomanite tondu wa gocua ritwa riaku ukorwo hamwe nao etekera guthaithika etekera gutuigua etekera gutuhingeria gututirira githithi giaku giatha gutunyamarura na gutuhatura ona ningi gutuhe thayo ona uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio ona ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho uga amen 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 riu itikia no wahingerio mabataro maku we nawe wahonoka ni wega witheme itindo cia ria tendi uthio kiumburaga Jesu ni Mwathani uhoyage muno ndukaukinya magerio-ini uthomage maandiko na to uguo ningi wetha kanitha kuria Ngai ahunjagio nama na Ngai akurathime na gwike maundu mega tukiina ruru nderere ko kanyitirira ni tondu ni manatithero ni Mwathani ugutunyitirira maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe na kuria gwachangamkia Kristo kiririkana gugithie kuo *236 *2# besha vari rocio ni makeria ma milioni 200,000 roci-ini kanitha-ini wa Kimuri na changamkia ni hitukie na telefoni BCLB license number 0000297 Oyeni derereka oyetagwo mama edu oh yes Ivaela Lek you need to tell me akarago yedogota keu derere kokanyiterera derere kokandirera derere kokandirera ndoba mia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandoga mia wega na igoro uturire ni ore magwa na matiroka thank you Ngai tondu ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndungire kanguru mane injesoe modo ireri derere kokanyiterera derere kokandirera kandoga mia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera kandoga mia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwaya na gwarenke shakwa muuthe kerero ihinda-inini ajoya kinyire kugurugwa kwa ihiga ucio niwe modo ereri derere kokanyiterera derere kokandirera kandoga mia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera
kandirera kandogamia wega na igoro nderereko kandirera nderereko kandirera kandogamia wega na igoro nakionza igango inera itakorarioa dahema weko mare papa unjikeire orotora wambara letiono tugirio yewe newe papa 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 ya nderereko kandirera nderereko kandirera kandogamia wega na igoro ferereka ngwinere Jesu ferereka ngwinere Jesu ferereka ngwinere Jesu nyogegetie ngoro yakwa ferereka ngwinere Jesu ferereka ngwinere Jesu ferereka ngwinere Jesu nyogegetie ngoro yakwa. Oh yes, derereka ukanyitirira viririke nguinire Jesu. Hallelujah. Ritwa ria Mwathani rogocwo na thengio muno na Mwathani arokuhingiria mahoya maku na matanyambiriria ma ngoro yaku. Turaingira weekend na weekend ino ndia maundu maingireke ngwire maingi mekuo. Ta riu hena madamu gwitwo Jerry ni meno hiki muthenya wa rucio Jerry makikania na mwendo wake Kimani kuria PCA Kariobangi South. Caroline Jerry na Dennis Kimani. Caroline Jerry ni muiretu wa Mr. and Mrs. James Kamau Kangethe ni aroda Kangethe wa kuria PCA Kariobangi South na Mr. and Mrs. Paul Jehia Kimani ni waciaria Dennis Kimani kiwawe rucio kuria PCA K South Church rucio mothe wa Valentine kwambiriria thainya cogio kirirwo haria Kawasukari Grounds. Ngai akorwo hamwe na inywe Jerry na Kimani na murathime na torie mucie wanyu. Na mwisho ni ndakuona we kuria kihubu-ini Gatanga no kanjira muthi wa Happy Radio Day to Inoro. Thank you so much. Na you are district Eldoret Boniface Masharia na mire wa ithira marahikania rucio PCA Karia Church Kionyo Parish. Ngai amarathime na meke maundu mega na gukiagira ogwakira muno makiria maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe na maundu-ini mari mothe agiturathime Ngai na tuturirie mwihoko na toguo ningi haria hothe uri na we wothe wanyita itemi riu eterero ria Ngai agugwikira atura tumwitikie na tumwihoke na tumweterere maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe na nieguka na twikire riu ni ati Ngai omwega na mutugi agikare nawe atwarane nawe athie nawe ndirona nginya andu aingi kuria kwa Facebook kuria kwa YouTube ya Inoro FM ona aria me diaspora ona shosho wa ruhiu thengio muno na Joseph Dego iciaro geithike ona mundu gwitwo Anko Gilbis na Anko Muoria inyuothe mugeithike na murathimwo muno ni Mwathani maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe na nyathirie kanitha wa PCA mahinda mega riu urakungwira miaka igana kuma mutungatiri wa mbere mundu muiro amurwo mwaka-ini wa 1926 kuria atungatiri othe anniversary njega ya miaka igana rimwe ndiroka kuria kururuwega na utheri ucio noguo uiyũire ngoro yakwa tondu Mwathani thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu athirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndanitha rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre
mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu adirira githidi kiehano gigathira kugoithia kiehatirine otagu one boku ohumbe gikeno giaku otage gugukumia mucie ucio wa iguru kouendaga njoke meciria mangoro yakwa nĩ maucũthĩrĩirie ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu athirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira na Jesu arogotirĩra gĩthithi mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ akorũmbũia kuonekanĩre akũhotanĩre akũnyamarũre akũrĩithie akũgitĩre agutongorie athiĩ nawe na ikarage nawe na atũranie nawe na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru gĩikaranie nawe gĩtwarane nawe gĩthiage nawe na gĩtũranie nawe rĩu o nginya wikendi ĩno ona mũtũrĩre-inĩ waku rĩu o nginya tene na tene amen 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 ndakena nĩ gũikarania na rĩu tũkona nawe Sunday rũcinĩ thaa 11 kanitha-inĩ Mũhotheres Gĩathĩres Gĩcunjĩres Mehiares Mategares na irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 Fidelis wang'ang'ania gũka ikĩhanda thaa 8 na nĩgetha tuomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe Joy wa Macharia arĩ gũkũ na nĩ Friday na rĩu nĩ hĩndĩ tũrakĩingĩra grade 10 10 au hapana ni hawa wamefungulia ni Maulini umana thimu nĩ ndũikio kũhingũra studio anyway ni promo ya Mugithi hi how are you Muturi? Yes, I'm fine. Happy Valentine. Happy to you. Any. To you too. To you too. To me too, to you too. Guy. Yes. Ona tũraini. Ona nginya tũraini rĩu nĩ ũgũbatara. Reke. Titoru. Rĩu tũrĩhagia atĩa tũu? Twagiri ithatũ. Tũu? Ithatũ? Ithatũ? Twagiri ithatũ. Ũkaigĩrĩra? Very neat. Twana there. Tuare. Nani tondũ nĩ twa mbeca nyingĩ nĩkĩo ndoka itarĩ wigi. Nĩgetha ũrĩhĩrie. Ĩni. Arĩa mũgũko. Arĩa nguohate goko ũguo ĩ. Nĩgetha one. Mũgithi ũtukũ megona tarĩ riria nĩ mũri. Ĩni. Nĩkĩo cenjetie thiĩ nguona goko ũguo ĩ. Okorwo watiga wetia. Ndĩgate watiga wetia igate ngũthiĩ ũguo nĩgetha ndinde ngĩrwo nĩgetha irutĩke. Mũndũ ndakũra mota tũtũ. In case you faint urutwo wigi. Era matikona he. Tuto ni tutheru ri no ne joy no ne no ona marathaka TikTok ũngĩmoria tondũ hana atĩ kabatũ akwa ne joy no menta waku maũndũ-inĩ macio no Fidelis wang'ang'a roko ira tori tigwa gitau bogua Ngai father nĩ aku ndathiĩ ũtinde wega na ũrathimwo. Thank you. Karibu sana. Ona ũrathimwo. Thank you. Ina weekend njega. Audo mo weekend njega. God bless you. Asante. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho.
Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa inyanya mũbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba ni ateteire mũrugamo wake wa kunyita mbaru thirikari augite arongoreirie gutigirira tabarĩra iria irakwamĩte nĩ ciarahũrwo arĩtie icera rĩa mwandĩki ministry-inĩ ya energy gĩcigo-inĩ kĩu gũthũrima tabarĩra cia ũtambia wa thitima. Charles Gĩkuga Kariuki ni aratarĩria. Na tũragĩrĩirwo mĩte tondũ Gathoni nĩ ahũraga thirikari. Mayangĩire no thirikari enyonetie rũkũngũ. Gũcoka kwa mũbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba thirikari-inĩ na kwanjĩrĩria kũhuhĩra President William Ruto coro nĩ gũtũmĩte tabarĩra iria irakomete kũrahũrwo na gũtwarithio na mbere. Icera rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Kamau Wachira matũra-inĩ ma Gĩtombo, Gĩtuamba na Komothai Gĩthũngũri arĩ kĩonereria kĩa atĩ rĩu Gathoni nĩ aingĩrĩte gĩkamĩro gũkama ĩrĩa ĩrĩ njoku. Mnasema tuendelee kazi na mheshimiwa ili stima zipatikane, ili maji ipatikane, ili barabara ipatikane, ili watoto wetu wasome. Kũringana na Wachira, thirikari ĩrĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtambĩria aikari arĩa matarĩ makinyĩrwo nĩ hinya wa thitima matũra-inĩ hamwe na icigo-inĩ cia kaunti ya Kiambu, mũbango ũrĩa ũgũkinyanĩrio nĩ mũingĩ gwĩtĩkĩra kũnyita mbaru thirikari. Na hii Kiambu County tuko na 432 million shillings ya kuwawekea stima, kwa sababu kuna vijiji ambazo haziko kwa hiyo program. Tutamap ndio tunatafuta pesa nyingine, tutarudi kwa rais ili tuwekee wananchi wote wa hapa Githunguri stima. Ni kazi sio kazi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkuga wa Kariuki. Rĩrĩ thĩ yothe tanyĩtwo gũkorwo igĩkũngũĩra mũthĩ wa ũgima mwega wa kanua mweri ũkĩte. Akenya nĩ morĩtio kwagaga gweterera nginya rĩrĩa magĩa na mathĩna nĩguo methe ũrigiti. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kũheana ũtungata wa ũrigiti kũrĩ aikari a mũciĩ wa Eldoret. Salome Murugi ni aratarĩria. Ningĩ mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere kũrio gwethaga ũrigitani kuma kũrĩ ataaramu nĩguo gwĩthema kũrigitwo nĩ andũ arĩa matathomeire wĩra ũcio. Ataaramu a ũgima wa kanua kuma ceceni-inĩ ya Celestial Dental matongoretio nĩ Sheila Jepchirchir nĩ maracereire matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũthomithia mũingĩ igũrũ wa ũgima wa kanua. Na tuko hapa kueneza umuhimu wa afya ya mdomo. Sisi sana sana watu huwa wanaelewa hivi, ukiumwa na jino lazima uende kwa daktari akung'oe jino. Lakini leo tunajaribu kueneza umuhimu ya kumwona daktari kila mara 2 kwa mwaka. At least daktari ajue afya yako ya mdomo. Tuko hapa leo na tunashukuru sana. Tuko na watu wamefurahia na tunaeneza injili ya afya ya mdomo. Nĩ marathire na mbere kũria a Kenya gũcaragia ũrigitani thibitarĩ-inĩ iria ikinyanĩirie ikĩro nĩguo makahotaga gũtangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wao. Nao aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu nĩ maraugire atĩ nĩ maramenyire bata wa gũceragĩra ataaramu maita maingĩ nĩguo kũrorwo ũgima mwega wao wa kanua na kuongerera atĩ hau kabere makoragwo magĩthiĩ thibitarĩ o rĩrĩa marĩ arwaru. Mimi ni mkaaji wa hapa Eldoret, City of Champion. Pato ananiambia ati nafaa kwenda sijui kuangaliwa meno, check up, ati nafaa kwenda. Kwa nini niende kwa dentist na sumu na meno, nakula nyama, nakula ukali, mimi niko sawa. So kama ni meno mbona mimi bora na mesa chakula nakula. So nilikuwa nimeuza daktari hapa na maambia why do I have to come and see you and I'm healthy. Sumu na kichwa sina malaria. Tangu nimekuwa hivi miaka hii karibu 60 years. Nimekwenda tu mambo ya malaria, nini, huko nini, lakini sijawahi kwenda kuniambia kwamba tunataka tuangalia mambo ya meno. Sijawahi tangu hiyo miaka hiyo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Aikari a taũni ya Nyahururu nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa ũnyihu wa maĩ na nĩ thĩna marauga makoretwo naguo kwa ihinda kũrĩa rĩu maranyua maĩ matarĩ na ũma wa kũrĩa maumĩte magĩtigĩra kũhobanĩrio nĩ mĩrimũ. Patrice Mbili nĩ aramũrĩka makaya mao. Maĩ mena thĩna mũno kuoneka, tũranyua maĩ moru mũno, ona ũkĩnyua maĩ macio ona na njĩra maroneka nayo nĩ maĩ mena mũcamo mũru to ti mega. Aikari aya a mũciĩ ũyũ wa Nyahururu ũũ nĩguo matarĩirie marũrũ mao na marakara mao maingĩ thutha wa mũciĩ ũyũ gũkorwo ũtarĩ na maĩ, kũrĩa rĩu maugĩte makoretwo magĩthiĩ gwetha maĩ kũndũ kũraya na ndemu-inĩ na kũrĩa marauga nĩ maretigĩra gũtuthũka kwa
mĩrimũ makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Laikipia rungu rwa gavana Joshua Irungu kũhĩtũkĩra rũhonge rwa gũtangĩkĩra maĩ thĩinĩ wa thirikari yake kũmatangĩkĩra na kũnina thĩna ũyũ hatarĩ marĩgu. Gavana witũ Joshua Irungu na MCO witũ Irene Wacuka ngĩhoya mũtũrore ũhoro wa maĩ tondũ mĩrimũ ĩtũng'etheire na no ũtuthũke mũrimũ mũru mũno ũtangĩhota kĩhonia. Tũngĩhoya mũtwethere maĩ matheru na menya tũkuona maĩ matheru ma kũnyua. Ũrĩa ũhucianĩte na ũhoro wa maĩ gũkũ gwitũ Nyahururu Laikipia, please ageria mũno ũrĩa maĩ mangĩagĩra tondũ maĩ macio no matũrehere nginya mĩrimũ. Na korwo nĩ mbiro yetu agũka ĩroka ĩ mbiro nene mũno na nginya rĩngĩ nĩ maĩ tũtahũthĩrĩte. Maĩ nĩ mauhai bila maji hakuna uhai. Malaria ihinda-inĩ rĩrĩ matũũra-inĩ maingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, mũingĩ no ũthiĩte na mbere gũthĩnĩka na gũcakaya igũrũ wa wagu wa maĩ mũno ihinda-inĩ rĩrĩ iũa narĩo rĩthiĩte na mbere kwara. Maji iko gumu sana kupata, tena ile maji tunapata ni maji chafu sana. Igeria rĩakwa kwaranĩria na mũjumbe wa wodi ĩno ya Igwa Mĩtĩ njĩra ringĩte ihiga thutha wa kũhũra thimũ ĩtekuoywo. Ngĩribota Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu, njĩtagwo Patrice Simbili. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 9, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a.